Riri ira tuko tugithie muthenya wa Thursday tuthiaga kana muthenya wa Ramithi tuko tukirora horo wa ugima witu wa mwiri na ndara ndumiri nyingi muno mutumite idari uria mheshimiwa kanini kega ndingita gusoma ni ndo amatha no ni ndona uria murauga mwirori wa Inooro TV ni ndathikiriria na ndona mnasema nini nogo onetana bia guthoma icio cia guthoma icio cia tati guthoma icio cia idari yakwa njoroge ndi murito ndikoragwo ndi na mudi njagirwo ni gwika atia kana ni nomo iyo ni imwe ya kinde kire kĩambĩte gukinya kia mbere ndi na kanaka miaka 11 nika get ball ingine ikatoka kana ngĩoha ndenge gicoke kiuma kuma hĩndĩ ĩyo ndagĩa kana sijaipata tena 6 years na sasa to say the truth kuna time nilikunywa P2 only once nimani mathina maria magiete atumia aitũ na airĩtu aitũ magĩa kana ka mbere agĩethaga kerĩ nĩ ũrirũ nĩ ũndũ wa mathina maria makĩrĩ kuo rĩu mũno no tũrĩrĩrie ũmũthĩ koguo atumia na airĩtu reke itũitũrwe nĩgetha tũthĩrĩrio nĩ ndagĩtarĩ atũ nake etagwo mũrigitani ũgwĩtwo Gesho Wambui Gesho kũhana atĩa ati kwanyu ni haria gitei hetho gitei wa guku maugaga ni mathomithagio magaheo muthungu butho na maundu maingi muno na urigitari ugathi na mbere na njara